Maria Momoteto Ragi Ngathìti-inĩ. Thaa icio nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 26 ũmũthĩ nĩ mweri 8 mweri-inĩ wa gatano tũkĩrora marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ na rũgano rwa page 1 ngathĩti-inĩ ya The Standard ngathĩti-inĩ roiga not off the hook no cio rero not off the hook nĩ thibitarĩ wa Medihill o nĩ thibitarĩ ũtũire ũthuthuretio nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa moibĩkĩte kana maũndũ marĩa meragwo mahau kabere nĩ gwacokete kũmenyeka ũrĩa andũ mahenagio magathiĩ wendia-inĩ wa higo na gwacoka gũkamenyeka ona maũndũ maya ma andũ gwĩthi kwendia higo kana kũheana higo maũndũ maya matiarũmagĩrĩra mĩtaratara ya kĩwatho maũndũ maya nĩ makoretwo meho na riboti nĩ yacokire kwandĩkwo nĩ kamĩtĩ ĩrũgamĩtie riboti ya mbere nĩ yacokire kũneanwo kũrĩa kwa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ no ngathĩti ĩyo nĩ ĩroiga atĩ maũndũ maya macokete kuhithanio kũrĩa bunge nene riboti ya mbere ĩrĩa yarĩ na ũrikĩru wa ndeto ici ciothe ũrĩa andũ mahenagio makahenererio magathiĩ makaheana higo kana makendia higo magacoka magatiganĩrio oro ũguo ona andũ amwe merĩtwa mbeca iria mekũrĩhwo mendia higo magacoka gũtunywo mbeca icio riboti ĩno nĩ kũroneka nĩ yacokire kũhithĩrĩrwo nĩ bunge nene riboti ya mũthia ya bunge ĩkoneka yarĩ ya kũhithĩrĩra riboti thibitarĩ ũyũ wĩtagwo wa Medihill no kũratuĩka no marathiĩ na mbere na gũthuthurio nĩ ũndũ wa maũndũ macio mothe nĩkĩo ngathĩti ĩno roiga not off the hook ngathĩti ya Daily Nation gonna page 1 how Treasury diverted 7 billion to French farms gathĩti ĩno ĩratarĩria ũrĩa kambuni cia faraja ciacokire kũrĩhwo kĩgĩna gĩkĩ kĩarutĩtwo harĩ kĩgĩna kĩrĩa gĩtagwo gĩa fuel levy na kambuni ici igĩcoka kũrĩhwo kĩmanjĩka gĩa makĩria ma ciringi birioni 7 ciarĩhwo nĩkĩ na gwatuĩka ciarĩhĩtwo na njĩra hana ya thiri nĩ ũkũririkana bara ĩno ĩtagwo ya Lironi ĩrĩa ĩthiĩte nginya Mau Summit ĩno nĩ barabara yaheanĩirwo kandarathi o hĩndĩ ya wathani wa Uhuru Kenyatta kandarathi ĩno yahetwo kambuni cia kuma bũrũri ũyũ wa France no President William Ruto aingĩra o kĩrĩa akanjĩte kandarathi icio gũtimenyekaga ciakanjirwo nĩkĩ no nĩ ũndũ wa gũkanjwo gwa kandarathi twarĩhire kambuni ici cia kuma kũrĩa Faraja ciringi makĩria ma birioni 7 o gũkanja tu kandarathi more than 7 billion igĩcoka gũtuĩka nĩ ciarĩhwo maũndũ macio nĩ maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩyo ya Daily Nation nĩgũka nĩgetha gũtaria rũgano rũu na ngathĩti nayo ya People Daily roiga how state policies drive Kenyan families into debt and poverty ngathĩti nĩ ĩratarĩria ũrĩa mĩtaratara ĩtagĩrĩire mĩtaratara ya mĩũru ya thirikari ũrĩa ĩkoretwo ĩgĩtindĩkĩrĩria andũ aingĩ a Kenya magatuĩka athĩni akĩa mĩtaratara mĩingĩ ya thirikari ta hihi tuge mĩtaratara ya magoti maritũ nĩ tũmĩte andũ aingĩ marĩ na ũhoti andũ acio mahane tarĩ ahoi mũthenya wa ũmũthĩ mahane tarĩ njararũhĩ mĩtaratara ya thirikari no ĩthinĩkĩrĩrie nginya makambuni makaremwo nĩ gũthiĩ na mbere na kũruta wĩra kana makaremwo nĩ gwĩtiria ũgakora makambuni no andũ marabuta kwa ngathĩti nĩ ĩratarĩria ũrĩa mĩtaratara mĩingĩ ya thirikari ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere na gũthinĩkĩrĩria a Kenya aingĩ magagĩkorwo nĩ andũ marĩ na kĩndũ kĩao nĩ andũ merũgamĩtie no mũthenya wa ũmũthĩ andũ aya mahana njararũhĩ mahana o andũ a kũiguĩrwo tha tondũ maũndũ marĩa mahotaga gwĩka mũthenya wa ũmũthĩ matirahota gwĩka rũgano rwa page 1 ngathĩti-inĩ ya People Daily na ngĩambĩrĩria kũrikĩria ndeto tũrĩa iratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard Kĩũria kĩrĩa kĩnene kĩhahanĩkana kamĩtĩ ya Senate nĩ yahithĩrĩire ona kana ĩgĩthambia thibitarĩ ya Medihill o nĩ thibitarĩ wa kuruhanagio na ũgethi na wendia wa higo na njĩra ĩtagĩrĩire kwĩna riboti ya page 338 yandĩkĩtwo nĩ kamĩtĩ ya kwĩrũgamia kana kamĩtĩ independent na ĩno nĩ riboti yatarĩirie ũrikĩru wa ndeto ĩno yothe riboti ĩno nĩ yaneanirwo kũrĩa bunge no gwacoka gũkoneka nĩ ta riboti ĩno yacokire kũhithĩrĩrwo na riboti ĩno ĩgĩcoka kũhũthio nĩgetha thibitarĩ ĩno ya Medihill yage gũkomerwo nĩ ũritũ wothe wa kĩwatho thibitarĩ ĩno ya Medihill nĩ ĩkoretwo ĩgĩthuthurio nĩ DCI nĩ ũndũ wa transplant kana ũheani kana tuge na ũgethi wa higo maita 476 ici nĩ higo iria iratuĩka atĩ ciagethetwo na njĩra ĩroneka nĩ njĩra ya nduma na njĩra ĩrehete ciũria no gũgacoka gũkariga gĩtũmi kĩa riboti ĩno gũcoka gũtuĩka nĩ yathambio nĩ yahithĩrĩrwo nĩ yahũthio kũrĩa bunge tũigire ndeto ĩno wega tũrĩa ĩratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard kwĩna ngucanio ciĩho gatagatĩ ka ministry ya ũgima wa mwĩrĩ na bunge na ici nĩ ngucanio ciĩgiĩ waganu mũnene ũrĩa ũkoretwo mĩbango-inĩ ya ũgethi wa ciĩga cia mwĩrĩ gatagatĩ-inĩ ka ndeto ĩno yothe hena Dr. Sorop Misra ũrĩa chairman wa thibitarĩ wĩtagwo Medihill Group of Hospitals riboti nĩ yandĩkĩtwo ĩrĩ na ũrikĩru mũnene wa waganu mũrikĩru ũtabanĩtio nĩ thibitarĩ wa Medihill maũndũ-inĩ maya ma ũgethi na wendia wa ciĩga cia mwĩrĩ mũno haha tũraria ũhoro wa higo na gwatuĩka atĩ riboti ĩno nĩ yacokire kũhumbĩrwo na kwagithio kĩene kũrĩa bunge ngathĩti ĩno ona
kuri oguo ni hotete kuona riboti ino iria yandikitwo ni kamite independent kana kamite ya kwirugamia na ni kuratwika ino ni riboti ya njitheranu ino ni riboti ya page 338. Riboti ino ni yaneanitwo kuri ministry ya ugima wa mwiri mweri wa mugwanja mwaka wa 2025 no muno ngathiti ino no ihotete kunyita kana kunyitukia riboti ya muthia iria yacokire kwandikwo ni kamite ya bunge igi ugima wa mwiri na hane hanaoneka wega uria ndeto ici ciacokire kuhithirirwo tondu waringithania riboti ici cieri riboti ino yandikitwo ya mbere ino yataragiria waganu uyu wothe wa maundu maya ma ugethi wa higo wacoka ningi warorethania na kamite ya bunge riboti ira macokire kwandika ya muthia riboti icio cikacoka gutwika ni ciuranitwo tathi na iguru ino riboti ya kamite independent na riboti ya bunge ona gutwika ifati gukorwo ciothe iri riboti cia uhoro wa ugethi na wendia wa ciega cia mwiri riboti ici gukoneka ni ciuranitwo muno riboti ino ya ministry ya ugima wa mwiri iria ndoigana yandikitwo ni kamite irugamitie niyo igite uhoro wa systematic exploitation ino riboti yaritie na igatariria wega uria andu mahenagio no uria andu matururagio nigetha macoke kwendia ciega cia mwiri muno higo na riboti ino ikoiga uhoro wa networks ya wendia wa nduma wa ciega cia mwiri haha o ringi turaria uhoro wa higo nicio ikoretwo ikigethwo na njira teno riboti ino Eneona netiene kaheana wira muiganu wa mahitia manene maria makorirwo magikwo na no tuke riboti ya mwisho nayo ya cokire kwandikwo ni bunge ino ni riboti yandikitwo ni kamite ya bunge na riboti ino ya bunge yo ikoiga ati ndirona wira o wothe okuruhanitie thibitari ino ya Medihill na waganu uyu wothe na riboti ino ya bunge ikoiga thibitari ino ya Medihill ona kwina wira warutitwo ni kamite ya kwirugamirira riboti ya bunge ikoiga maundu macio mothe matironeka mena wira na magacoka kwehereria thibitari ino ya Medihill koiga thibitari ino yehererio waganu oro wothe no muno riboti ya mbere ino ndoiga ene ya kamite ya kwirugamiria ne atariirie waganu wothe wekitwo ni thibitari uyu wa Medihill ngathiti ino roiga ati ugithoma riboti ino ya mbere yandikitwo ni kamite ino irugamiriire no wicirie urerorera iria itagwo hora show kana no wicirie ni thenema ya mahahura na matuanda ni undu wa waganu uria uratwika ni wekagwo na nikio hari na kimako na kiriga ati maundu macio mothe ni macokire guteanirio ni bunge hindi iria bunge yandikaga riboti yayo ya mwisho riboti ino ya mbere ina nginya uira wa ndagitari munene wa higo retwo Dr. AM gucia ritwa riake ritiraheano riri othe uyu ni ndagitari wa korogoro honge-ini rwa maundu maya ma higo guku thibitari-ini uyu wa Medihill uyu ndagitari ni aroiga uria mutaratara kana mitaratara ya bata kana agitariria gukoneka mitaratara ya bata ni yangaga kurumirirwo maundu-ini maya mothe ma ugethi wa higo uyu ni ndagitari urutite wira mwithiranu no muno niko fati gukorwo na mutaratara wa counseling kuri muheani kana tuge mwendia wa higo na mundu uria uregicoka gutwika ni kuheo higo na nigetha uhoro uyu uthie wega ngathiti ni ratariria mutari wa mwendia wa higo ndafati gukorwo nowe ningi uratara mundu uria kwamukira higo koguo hafati gukohe na atarani matiganite nigetha mundu uria uraheana higo kana urakiendia higo atarwo ni mundu uria utararugamirira mundu uria urakiamukira higo no gugacoka gwatwika giki ni kiundu gikagwo nigetha hakorwo na withemi wa kiria gitagwo conflict of interest kana gwithema kiundu kingiuka kihane tari kia mundu uyu mwendia kana muheani wa higo ahane ta thinikiririo na kuratwika ogwo tigwo gwathiaga na mbere kure Medihill aya ni andu makoragwo ati mundu ureka maundu maya mothe ni mundu umwe ona kuratwika gutiarumagirirwo muno nigetha kumenyeke wega ngwataniro ya muheani wa higo na uria uramiamukira na ndagitari uretwo AM uria koiga watho ndugite undu tocio ati ni ubati gukorwo kirumirwo kana ti undu ubati gukorwo wirugamitie kiwatho no na muno record ciothe cia arwaru ndagitari uyu kuratwika acigite thina wa computer yake laptop yake personal gutari mundu ungi ungiciona na giki ni kiundu kiarehaga thina wa urigiti uria witagwo wa kurumirira arwaru aria mangigicoka gutwika ni mekugia mathina thutha wa kuheana higo koguo record ici ciothe gitwo ni mundu umwe athuthuria andetwo eno ni moigitie ati mubango uyu wothe wa transport cia higo thibitari-ini wa Medihill watabanagio ni ndagitari umwe tu gutari maundu maria metagwo ma ethics oversight gutire mundu ungi ungigikorwo ati ni kibenyu wa mothe koguo maya ni maundu mabati gukorwo makirorwo ni makiria ma mundu umwe no ndeto iyo tigwo yatwarithagio na mbere thiini wa thibitari uyu witagwo wa Medihill no tuke riboti iria yacokire kwandikwo ni bunge neno ni riboti yandikirwo ni bunge thutha wa kindu ta mwaka umwe ino riboti ni kuronekana yateanirie maundu maria mothe mandikitwo me mambere ni kamite iria ya kwirugamia koguo riboti ya mbere maundu maria mothe yandikite makoneka ni mateanirio hindi iria bunge yokaga kwandika riboti yayo riboti ino ni yarehete uira kana ino riboti ya bunge irarehe uira wa Mishira we mwenyewe uyu Mishira no muhaka agitetere koguo hindi iria araria uira-ini wake ni aroiga thibitari wa Medihill ati watwarithagia mubango uyu wa maundu maya ma uheani wa higo kuringana na mitaratara mikinyaniru ona koiga maundu maya matwarithagio kuringana na mitaratara
mitaratara iria igitwo ya kimabũrũri. Maũndũ mothe ma bata marĩa marĩ riboti-inĩ ya mbere makoneka nĩ mateanĩrio, na ona riboti ya bunge ikarega kuga ũhoro wa atĩ mũbango ũyũ wothe wa transplant watwarithagio nĩ mũndũ ũmwe kĩrĩa gĩtagwo one man show. Koguo maũndũ maya mothe magacoka gũteanĩrio nĩ riboti ĩrĩa yandĩkĩtwo kũrĩa bunge. Ũhoro ũyũ ngũgwetete wa conflict of interest onaguo nĩ wacokire gũteanĩrio. MPs makiuga thibitarĩ ya Medihill ndĩrĩ na mahĩtia maroneka gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrĩ gĩa gũkĩrigithia tondũ nĩ macokire kuga thibitarĩ wa Medihill wehererio mahĩtia oro mothe atĩ marora maga mahĩtia oro mothe magũkuruhania thibitarĩ wa Medihill. Ũndũ ũrĩa wĩ wa kũgegania nĩ atĩ kamĩtĩ ya bunge nĩ erĩtwo wega ũrĩa Kenya mũno tuge athĩni a mĩaka ya thĩ mahenagio nĩgetha mathiĩ makendie higo, no na bunge ĩhetwo ũhoro ũcio wothe nĩ macokire gũteanĩria ndeto yothe thĩinĩ wa riboti yao ya mũthia. Gũtiũĩkaine gĩtũmi kĩa MPs gũteanĩria maũndũ marĩa merĩtwo, no ũririkane nĩ merĩtwo andũ kũhenio nĩgetha mendie ciĩga, nĩ merĩtwo ũrĩa andũ merĩtwo nĩ mekũheo mbeca na andũ makĩaga kũheo mbeca, no ũririkane ĩno nĩ bunge ĩrĩa tũĩ nĩ gũkoretwo na ndeto cia ngukumio. Gũtiũĩkaine nĩkĩ gĩatũmire mateanĩrie maũndũ macio mothe ma bata, no ĩno nĩ bunge ikoretwo igĩkĩrĩrwo ciũria nĩ ũndũ wa maũndũ maya ma ngukumio. Mũhiano, kamĩtĩ ĩno ya bunge kũrĩ mweri wa kanana mweri 29 mwaka wa 2025, ĩno nĩ kamĩtĩ yerĩtwo ũrĩa mwanake wĩtagwo Amon Kipruto Mary wa mĩaka 23 ũrĩa henetio nĩ njirani yake nĩgetha akendie higo, erĩtwo atĩ endia higo yake ekũrĩhwo ciringi mirioni 1.2. Mary nĩoigaga atĩ nĩ atwarirwo thibitarĩ wa Medihill kũrĩ mwena wa Eldoret na agĩcoka gũcemania na mũgũri wa higo na atĩ merĩtwo matikagerie kwaranĩria. Koguo ũyũ Mary aroiga athiĩ kwendia higo yake nĩ akorire mũndũ ũrĩa ũrerwo no ũkĩheo higo yake nerirwo ndakagerie kũmwarĩria. No Mary nĩ aroiga ona matekwaranĩria hau nĩ acokire kũmenya atĩ ũyũ ũragũra higo yake nĩ mũndũ wetagwo Mohamed na mũndũ ũyũ arĩ mũsumari. Mary nĩ athĩnjirwo na akĩrutwo higo yake kũrĩ June mwaka wa 2024, no na handũ ha kũrĩhwo ciringi iria erĩtwo mirioni 1.2 acokire kũneo ciringi 600,000 na mbeca icio ona ndaneirwo ci ciothe hamwe, aneirwo na maita merĩ. Koguo nĩ ta kuga athĩnjwo aneirwo 300,000 agĩcoka agĩikaranga akĩneo 300,000 thutha-inĩ. Mary nĩ acokire kũgĩa na mathĩna manene ma mwĩrĩ na agĩcoka kũgĩa na ruo, na andũ ao macokaga kũmenya mamũtwara thibitarĩ nĩguo macokaga kũmenya kumbe mũndũ wao nĩ higo endirie. Mary ona mũthenya wa ũmũthĩ ngathĩti ĩno roiga nĩ atwire na mathĩna ona wĩra ndahotaga kũruta. Nyina wa Mary nĩ aroiga atĩ oĩ mũriũ wake wĩra bũrũri-inĩ wa Uganda acokire kũmũkora atekũhota gwĩka ũndũ ona wothe, ahĩnjĩte agathira nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa acokire kũgĩa ma mwĩrĩ aneana higo yake. Mary nĩ aheanĩte ũira ũyũ wothe kũrĩ kamĩtĩ ya bunge na kamĩtĩ ĩno ya bunge yacokire gũteanĩria ũira ũcio wake. Hena mwanake ũngĩ wa mĩaka 22 nake etagwo Emmanuel Kipkosgei, nake nĩ ahenirio nĩ andũ erĩ athiĩ akendie higo yake, agĩtwarwo thibitarĩ wa kũndũ gwĩtagwo Elgonview na nĩ acokire gũkorana na anake angĩ ta 13 arĩa nao mathiĩte kwendia higo ciao. Mici nawe mwene kũratuĩka nĩ okĩte kũmarĩria na agĩcoka akĩmanengera o mũndũ ciringi 50,000 na nĩgetha ndeto ici ciothe ihithanio kũratuĩka endia a higo nĩ macenjagio marĩtwa. O mwanake ũyũ ndagweta wĩtagwo Kipkosgei aroiga ambire gũtunywo kĩbandĩ gĩake gĩa bũrũri, akĩheo kĩbandĩ kĩngĩ fake na kĩbandĩ gĩkĩ kĩaheirwo fake kĩarĩ na rĩtwa rĩa gĩcumari, akĩrwo agĩthiĩ gũthĩnjwo egũthĩnjwo rungu rwa rĩtwa rĩa Abdisimit Ibrahim Hussein. Koguo mũndũ athiaga agacenjerio rĩtwa nĩgetha ndakamenyekane wega nĩ mũndũ ũrĩkũ ũrathĩnjwo. Koguo erirwo egwĩtwo Abdisimit Ibrahim Hussein. Nĩ athĩnjirwo na agĩcoka kũrutwo higo thibitarĩ-inĩ ũyũ wa Medihill, na oro mũthenya ũcio arutwo higo noguo acokire kũrĩkwo ainũke. Erirwo atĩ higo yake kana erĩtwo arutwo higo yake ekũrĩhwo ciringi 800,000, no acokire kũrĩhwo ciringi 400,000. Mbeca icio ingĩ ciothe nĩ atunyirwo na akĩheo mĩkana, akĩrwo maũndũ maya mothe ndakanageria kũmaria. Ndeto ĩgathũka mũno tondũ nĩ kũrĩ andũ nginya amwe kũratuĩka marutirwo higo na marutwo higo matiarĩhirwo oro nake, magĩtunywo mbeca ciothe maneanĩte ciĩga cia mwĩrĩ. Ũgakora ũkiuma toro wa gũthĩnjwo, ũrekora wĩ wiki, gũtirĩ mũndũ ũrakwarĩria, gũtirĩ mũndũ ũrakwĩra maũndũ ma mbeca iria mwarĩkanĩire. No macio mothe nĩ maũndũ MPs macokire kũhumbĩra riboti-inĩ yao ya mũthia. MPs magatua kĩrĩro na ruo rwa Kenya ti kĩa bata maũndũ macio mothe magatearĩrio. Riboti rĩrĩa MPs macokire kwandĩka, ngathĩti ĩno nĩ ĩratarĩria maũndũ macio mothe. Ngĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti ĩno ya The Standard. Cira wa kwagũrwo kwa Rigathi wa Gachagua nĩ ũcokete igoti-inĩ oro rĩngĩ mũthenya wa ira ũrarĩ thikũ ya kerĩ ya gũthikĩrĩrio gwa cira ũyũ. Mawakiri a Gachagua mũthenya wa ira matongoretio nĩ Jerry Maina, nĩ women rep wa kũrĩa mwena wa Kirinyaga, na wakiri wĩtagwo Ndegwa Njirũ, nĩ maroigaga ũrĩa mbunge yagĩire watho wa gatiba kĩene gĩũka kũingatithia Gachagua, na maroiga ũndũ ũrĩa wothe wekirwo no wĩtirwo a parliamentary coup, kana kĩũndũ kĩa mbunge kuoya watho na gũcoka gũcenjia wendi wa mũingĩ wa bũrũri wa Kenya. Atĩ mbunge kũratuĩka nĩ yagire gũtĩa watho na ĩkĩhũthĩra hinya wayo kũgarũra itua
itua ria muingi niguo mawakiri maroigaga jaji atatu aria marathikiriria cira uyu ni mareritwo ati itua ria kuhagurwo gwa Gachagua ni itua ria twitwo oro tene kuraya na kuratwika itua riri ria twitwo oro mbere ona Gachagua matakinyete handu ha kwitania na President William Ruto na ona maroiga ati o mbere ni gwabangitwo uria MP wa Sirisia witagwo John Waruke agagicoka gutwika niwe mutemania wa motion ino ya kuingatithio gwa Gachagua maroiga maya ti maundu mokire te tondu Gachagua ni maetenia na President William Ruto maundu maya mabangitwo oro mbere kuraya na motion ino one gacoke getherwo mundu wa kumitemania na ni kwiritwo ati ni MP wa Sirisia uyu ndaiga witagwo John Waruke wakiri witagwo Kive Mogaini aroigete ati tugekinya mweri wa kanana mwaka wa 2024 ndeto yo neonekanite wega na gukoneka mifango yari ho tondu na president nyoigete ati running mate wake mwaka wa 2027 agakorwo ari mutumia kwogo president nendaga matigakinya handu mangigiko ni megukinya githurano kia mwaka wa 2027 mena Gachagua kwogo giki ni kiundu kiabangitwo na gikabango oro kabere uguo ndeto ino ya Gachagua kuratwika ati yathugunditwo rotene nigitumi giethagwo kiria angigicoka kuingatithio nakio nikio wakiri maroigaga ati Gachagua ndaigatithirwo ni undu wa mahitia oro na mamwe ekite Gachagua ti mahitia ekite makuna watho kana mahitia criminal na ati Gachagua aigatithitio ni undu wa itumi cia giuteti no ni acokire gwetherwo mahitia nigetha kuingatithio gwake gucoke gutwika ni kwahana tari gwa Kìhoto kwoguo mahitia methagwo nigetha uhoro uyu wa kumuingatithia uhote gukinyanira wakiri witagwo Ole Kamwaro no roigite ati mbunge yahuthirire hinya wayo guteaniria itua ria twitwo ni muingi tondu deputy president agithuragwo hamwe na president magithurwo githurano-ini kwoguo ati mbunge yahuthirite hinya wayo guteaniria itua ria twitwo ni muingi na guteaniria watho wa gatiba uria uheanite itumi no kaheana mutaratara wa kuhagurwo kwa deputy president wakiri uyu ni anoigite mbunge cieri ciyurite uhinga hindi ria cokagirira Gachagua cikiuga ne mokabira na koiga ungienda kuona akabira no macaririe o kou mbunge aria makoretwo magika maundu maronekana ni maundu ma ukabira wakiri ungi nake witagwo Andrew Muge nake ni anoigite ati mutaratara wa public participation ndwakinyanirire ikiro iria citagwo cia gatiba na aroiga mbunge yokire kuongerera namba cia andu aria meragwo ati ni marutite mawoni aroiga ona gutiari na mahinda ma andu aria meragwo ni marutite mawoni gukorwo ni marutite mawoni na ati kundu kuingi kuri andu meritwo ni kuo mutaratara uyu wa public participation ugwikirwo ati kundu guku gwacokire gucenjanio njira-ini kana gwacenjanirio mahinda-ini ma muthia nigetha andu macoke gutwika ni matururio na mage guheana mawoni mao wakiri Ndegwa Njiro nake ni aroigaga kuhagurwo kwabati gukorwo ari undu wa muthia biu tondu deputy president akoragwo na immunity na kwoguo agiko ni hari na mahitia gutire gitumi oro na kimwe kiagiritie Gachagua gukorwo agithitagwo maundu maya mothe ni maundu marathie na mbere kuria igoti-ini na cira uyu no guthie na mbere na guthikiririo muthenya uyu wa umuthi gutithio ro hanini na gicoka ni guthie na mbere na kumurika maria megathiti ino ya The Standard tugithathaura magathiti gacokereria nigetha tuthie na mbere na kumurika maria megathiti-ini rucini ruru ino ni ngathiti ya The Standard githi na mbere na ngathiti ino Uhuru Kenyatta o ringi ni aroneka ni mundu wihitiirwo gaka ni kaundu tukoretwo tukiona no maundu makoneka no marathie na mbere na gutwarwo gikiro kingi na riu ni kuroneka Uhuru ni aguthie na mbere na kuongererwo mathina ica ikuhi uririkane Uhuru ni mundu ukoretwo agiukirirwo na agatharikirwo muno ni aruna hakuhi a President William Ruto aya ni aria mamwambikiire irumi nduru makiugaga Uhuru ni mundu mwagayukania kana ni mundu ureka maundu matabatie na marenda gwika maundu maya mothe nigetha mathinikiririe Uhuru ekujeta mukwa muheu nigetha ona hindi ria ona maundu angienda gukorwo akiaririria maundu macio ndakamaragie oho Uhuru gukoibuka ati ndakoretwo akiheo mbeca ciake ciothe cia retire no na atahetwo mbeca ciothe riu ni kumbukite ati kana ni kwambukitwo mutaratara wa kumutunya ona mbeca nyinyi iria akoretwo akiamukira senator wetagwo Cheragei aroiga ino ni ndeto abati gukorwo agitemania kuria bunge ati nigetha Uhuru no ndo wa gwika ono athi na mbere na gwikuruhania na siasa atunywo uhoti kana uguni wake wothe wa retire no riu ngathiti no rega ica ikuhi mibango yothe ya kwagagia Uhuru Kenyatta ni kuroneka ni mibango ibangitwo na maya ni maundu marorereirio kiama giake kia Jubilee ni kuri andu a kiama kia Jubilee mareganite na mageria ma Uhuru Kenyatta magutwo Fred Matiang'i deputy party leader na aya no andu aria maroiga me thiini wa kiama giake kia Jubilee andu acio ni matwarite mateta mao nginya kuri registrar wa cema cia giuteti uria ugite kiama kia Jubilee kigerie kugia na miario ya kunina ngucanio ici magie na mutaratara wa thiini nigetha monekana no manine ngarari iria cieho umwe wa aria maregete Matiang'i gutuo deputy party leader nego njiri wa
Wambugu uria ukoretwo agikia miario na kuga maundu matikoretwo magitwarithio wega kiama-ini giki kia Jubilee. Wambugu oho riu ni areganite na miario ino irero yario thiini wa kiama kia Jubilee, koguo mutaratara uyu wa kutuithania ngarari wa thiini onaguo ni areganite naguo, na koiga amwe marathiite miario-ini ino metwite kana tuge marathiite miario-ini ino mekirite ngufia cia unene uria amwe andu ta Ngũnjiri marokirira, koguo amwe marathiite metwite kana maikarire o ite iria Ngũnjiri na arunake kana aratake maroiga ite icio itibati gukorwo cikarirwo ni andu tacio. Haro ici cia unene thiini wa kiama kia Jubilee icokete ona mwaka utathirite kuma kanini Kegame na Sabina Chege mageria kuigatithia Uhuru Kenyatta kiama-ini giki kia Jubilee, na kanini na Sabina ni gutwikaga ni wira mahetwo makorwo makioya giki kiama kia Jubilee magitware hihi kuria makiritwo magitware. Hindi iyo Sabina ni igite ni gatithia Uhuru Kenyatta na koiga ndakenda kuona Uhuru Kenyatta akiuga niwe mutongoria wa kiama giki, na Sabina agacoka agaikarira giti kiu akoiga riu kuma hindi iyo ati niwe mutongoria wa kiama giki kia Jubilee. Ni kuratwika ati Uhuru afangiirwo uhoro wa njagagio na ate kobangitwo uria Jubilee gugikorwo gitwarwo nginya magoti-ini nigetha yagithio kiene mbere ya githurano. Koguo maya mothe ni maundu marabangwo na kuratwika ino ni ndeto iritimirira na maundu maya gukorwo mena ngucanio nene igoti-ini nigetha kiama giki kia Jubilee kiagagio muno ona nigetha kiremwo ni maundu ma mehaririria ma githurano kia mwaka wa 2027. Wambugu Ngũnjiri niwe wandikire registrar marua akiregana na matua ma Uhuru Kenyatta ma kwamura Matiang'i. Koguo giki ni kiundu giguthie na mbere na kuneneha, no ririkane hindi ya registrar aroigire maundu maya macokio na thiini nigetha kiama kia Jubilee gikorwo kina miario o ya thiini. Ningi Wambugu Ngũnjiri aroiga ni aregana na maundu macio tondu andu amwe ona marathie miario-ini iyo o maikarire ite iria aroiga matibati gukorwo maikarire. Maundu macio mothe megie kiama giki kia Jubilee magataririo ni ngathiti ino ya The Standard na ngirikia na ngathiti ino rucini ruru. Wagi wa Petro no nathire na mbere kuonekana muthenya wa ira, ona gutika ngathiti ino raiga ira ni kurari kwegega gukira muthenya wa iyo. Muthenya wa iyo ni kwari kuruvio andu ingi ni moigaga uria mihango yao yarugamite ni undu wa Wagi wa Petro, ngiuga uhoro wa Petro ndari nginya uhoro wa Ndithiro, na ngathiti ino raiga Petro station imwe kuratwika ona ni ironekaga igithimira andu maguta kuratwika ati ndungienderio kiwango kiria urenda kwenderio. Andu amwe ni meragwo ati ndungikiria gwikira maguta ma ciringi 2,000. Koguo mathina maya ma Wagi wa maguta ni maroneka no marathie na mbere. Aria mona maguta ni marageragia gwikira maguta maingi nigetha mundu onekana mihango yake ne gwikorwo igithie na mbere. Andu ingi mena guoya mihango yao ta gukorwo ikirugama tare maikorwo makiruta wira wa ukui. No Minister wa Energy na akia koiga ati thina uyu wothe wa Wagi wa maguta ati urehetwo ni kanyamu areta technical hitch tekau niko atumite maguta mage. Haya macio mothe ni maundu me ngathiti-ini ya The Standard, ngathiti ya Daily Nation. Riu ndeto ni ciumbukite cioria treasury yarutire ciringi makiria ma bilioni 7, actually kuratuka ni ciringi bilioni 7.3, na mbeca ici igicoka kurihwo kambuni cia Faranja iria ciakajirwo kandarathi ya gwaka barabara iria taburukite kuma Nairobi igathie Naikuru ikarikirira o kuria mwena wa Mau Summit. Tanyita haha wega twariha mbeca ici ni undu wa gukanja kandarathi ino, na kandarathi ino yakajirwo nigetha icoke heano kuri kambuni ingi. Marihi maya ma makiria ma ciringi bilioni 7 mahetoketio emergency vote na bunge gicoka kuhanyuka kuhitukia supplementary budget, na mekaga uguo macereirwo muno nigetha kambuni ici cianyitanite ni consortium ko ni kambuni cianyitanite cia Faranja gwatwikaga marihi maya mahitukagio na ihenya nigetha kambuni ici cia Faranja icoke gutwika ni ciarihwo mbeca cithie, koguo ciarihagwo mbeca cieherere kandarathi ino yothe. Mbeca cia kuria kambuni ici ciacokire kurutwo kigina-ini kiria gitagwo kia fuel levy. Mbeca ici kuratwika ciarutitwo na thiri gutari mutaratara o wothe wa kurumirirwo Auditor General, na roiga giki ni kiundu kiana kia diversion uhunduri wa kigina nigetha gicoke gutwika kigina giki ni kiarorio na njira igi na mitaratara iria yagereire gukoneka ndiarumirirwo. Ndeto ino kuratwika nigetha hithanio. Treasury ona ni yaregete kuga kuria mbeca cia kuria kambuni ici cia France. Treasury ndiendaga kuga kuria mbeca ici cioimite. Kambuni ici cia France kuratwika ciahetwo kandarathi ino kuri mweri 30 mweri wa kenda mwaka wa 2020. Neno ni kandarathi yaheanitwo hindi iria Uhuru Kenyatta ari wathanini. No President William Ruto aigira okiria kanjete kandarathi ino na kanjire kandarathi ino ya kambuni cia Faranja iria ciambiriirie wira nigetha kandarathi ino icoke gutwika ni kuheanwo kuri kambuni ya China. Kambuni cia France ni ciambiriirie wira ni ciekete maundu maingi na nikio raigua ukanjirwo kandarathi he hathara makiuga ni meguthie na nikio mararihwo mbeca ici ciothe. Kambuni cia China kana kambuni ya China ino yaheirwo kandarathi ni eritwo irihe hathara ino kuri kambuni ya France no gutwikaine uria gwathire tondu ida president oimagarire agithie China agicoka ndeto igicenjia gwitwika bili yothe ya ukanji wa kandarathi ikurihwo ni murihi wa igoti wa bururi wa Kenya. Kambuni iria cia China igicoka gutwika ticio ikuriha mbere ciiragwo nicio ikuriha hathara ino ya gukanja kandarathi. President acera China ugiuka gucenjetie
ukirwo ni ithu tukuoya bill yo twariha makiria ma ciringi bilioni mugwanja no ndo wa gukanja kandarathi ya companies cia Faranja twamarihire bilioni mugwanja nigetha moe mirigo yao mainuke meherere wira oya bilioni mugwanja othie akenya magathi hathara ya mbeca icio ciothe ngirikia na maria me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ Kĩũria nĩ kĩrorio Oburu Odinga eko nĩ kĩũrio kĩrorio tondũ Oburu ndonekanĩte mĩcemanio-inĩ ya bata o ũndũ ũmwe na kwagwo kwa retreat nĩ agirwo retreat-inĩ ya kĩama kĩa ODM ĩno nĩ ĩrĩa yarĩ kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ yarĩ kũrĩa mwena wa Mombatha weekend ĩrathirire retreat ĩno nĩ yathĩtwo nĩ andũ othe a bata kĩama-inĩ kĩa ODM yathĩtwo nĩ ma-governors ĩgathio nĩ MPs ĩgathio nĩ members a kanjũ nene ya kĩama no Oburu ndonekanire hĩndĩ ya retreat ta ĩno Oburu erĩga kuonwo mũingĩ-inĩ mweri 20 mweri-inĩ wa kana ũyũ nĩ mũcemanio wa youth gũkũ Nairobi ona ndathire mathiko ma minister ma either wa minister wetagwo Davis Chilchil ma nĩ mathiko mathiĩtwo nĩ andũ othe arĩa makoragwo me thirikari-inĩ ĩno yetagwo ya broad based ndonekanire mambura marĩa metagwo ma Labour Day ma nĩ mambura mathiĩtwo nginyagia nĩ anene makĩrĩ a thirikari nĩ kwehokagwo no akorwo akĩonekana mũthenya ta ũyũ wa Labour Day na kwoguo ningĩ retreat ĩno ya kĩama gĩkĩ ũririkane yoigaga nĩwe mũtongoria kana nĩwe mũtongoria wa kĩama gĩkĩ kĩa ODM no ũbatiĩ gũkorwo arĩ mũhari-inĩ wa mbere wa gũtongoria retreat ta ĩno kĩũndũ gĩkĩ gĩothe gĩa kwagwo mũcemanio-inĩ tocio nikio kiracoka kumenyeka kana nikio kiratuonia he undu hihi utoikaine kwa hinda rino he undu uragithie na mbere ndungiagwo mucemanio-inĩ wa bata wa kiama kiria utongoragia maundu mothe makorwo me mega ona ndeto ikoibuka ati ni kweragwo hihi ka mucemanio uyu wa retreat no kanjwo nigetha Oburu kuonekane haria kahota guthiira no kiama gigicoka gikiuga mucemanio ucio no guthie na mbere urikane Oburu Odinga ni muthuri mukuru ni muthuri wa miaka 82 no macio mothe tuge me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ